Muingi wa wodi ya Mutithi kaunti-ini ya Kirinyaga wiyumiritie na njira nene na niguo kwamukira utungata wa urigiti utari marihi na niguo kurigitwo thina wa maitho, maniuroro hamwe na matu na uria ukoretwo wihiriirie mwena uyu. Na kuringana na arigitani mathina maya makoretwo mari thina munene kuri namba nene ya aikari, na murimu uyu ungiaga kurigitwo tene no ucungiririe kugumirwo ni thina wa kuhuhia. Area no ikoretwo ina cases ta icio, konaga kwa andu athuri akuru mena maitho mena njereri, angi ukeiguaga aciari akuru makanjiraga matirona wega, angi matireigua wega, na ndarwa ngeciria ni ndireciria no ko ni utheri wa mai maya ma mucere-ini. Ndirakiuga ni wega njukire ndeithiririe andu a community no ya itu nigetha magĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na gukiri uguo arigitani ane mahinyiriirie muingi kwiyumagiria na njira nene na niguo guthurimwo na niguo kuona kana mathina maria ma maitho makoretwo magicungiririo ni allergy. Zaidi yale tumeona hapa ni magonjwa ya macho pamoja na magonjwa ya masikio. Kikubwa kwa upande wa macho tumeona allergy. Allergy nyingi za sehemu hii zinasababishwa na hali ya anga. Ule ukavu, vumbi dinasababisha unaona watoto macho na kuwa nyekundu. Kuringana na Anthony Gikuju arehete utungata hakuhe na muingi, kuona ati kaingi kurigitwo maitho ni gukoragwo kuri ona goro. Urigiti uyu wina uteithio tondu mwana uyu ni ekuhota guthoma na ni ekuhota gukorwo akiigua ahote kwaria. Urigiti ucio ni mwega, ngauga ni mwega. Gĩoboro wa solution ni guikaraga twimenyereire na gukorwo tukimenyera maria matwirigiceirie, kubanda miti na nigetha rĩkorwo rĩ rĩega, oro ũndũ ũmwe na gutheria njũĩ na ku make sure ati tutirate indo iria citarĩ na bata kana tutirate takataka na kuora ũguo. Nĩ ngũroretwo maitho around maita mana na nderwo ndĩ ũmwe wacio magathiĩ surgery ĩyo ya maitho na ndakena. Augite ati aria magukorwo magibatarania urigitani makiria ni magukorwo magitwarwo mathibitari-ini mangi, mathinjwo na maheo dawa hatari marĩhi gwakĩrana na kurehe kambici maita maingi. Uguo tuthiĩte wega, kuna mabatara maingi, kuna umwe gucoka mabatare mathie surgery na nitwavanga on Monday ni magakorwo tukimoya tumatware Nairobi ngetha mathima heo specialized treatment. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mutithi kaunti-ini ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.